Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mai Joseph Wairagu Irungu acerete ihumo-ini itiganite cia mai kaunti-ini ya Kiambu na akeranira ati ihumo ciothe cia mai ni cikugitirwo na uguo ikandikithio ngatheti-ini ya thirikari ta kumwe gwa kuria kwagirire kuheo ugitiri murumu. Mai kuria moimaga ni kundu very precious, koguo riu haria he mai ni hagirwo ni ku protect gwicira ni gukwendaga ngwire na ni twambiriirie ku protect areas icio. Twambiririe na Rwai ni mumiuri muno. Rwai is now gazetted, is already gazetted as a prohibited area. Prohibited area is the highest level you can grant, that's the highest status that you can give up, an installation. It's almost like a military installation. Ati ungiriku ni guthitangwo na watho uria ucio ndagweta. Ohaugite niguo manyitanire na thirikari cia kaunti, gavana ariambaga kuonania ithabu ria mbeca iria thirikari yake ihete tabarira cia utambia wa mai niguo thirikari kuhota kuingirira na guteithia. Na niguo njuragia governor, county governors ira tukiorania nao tukiharana nao tukimoria aba unjire ciaku ni cigana wikirite as a county governor nigatha ningwiriria national government irekera. And I want to thank you, governor, because I've seen your budget and ni pura wire ta mai mari namba 3. Kaunti-ini ya Kiambu, Governor James Nyoro akiuga kigina gia ciringi bilioni 3 nicio iheanitwo budget-ini ya mwaka uyu niguo gutigirira mai ni makinya matura-ini guku makiorotereria gukinyia mai matura-ini mothe ma migunda-ini. Mai makoragwo me magatatu, koguo ungirora budget iyo hote kumigayania ni ukuona ati mai ni megukua bilioni kuma 3 kwambata na iguru na tuhote gukorwo tugayanitie andu othe mahote gukorwo ati mahote mai. Akiuga ati macira maria kambuni cia mai matura-ini cia thitangite thirikari ni meheretio niguo kuhota kunyitanira nao na niguo mahote kwenjerwo ndobori kuria kuri na mai maingi na makinyirio micii-ini mingi na thogora wa thi. No guo turoiga ni ati community water project no ukorwo output ni 5 cubic na thitima ina goro muno na ringi matirahota, koguo tuikaranitie hamwe na niguo niguo riu turaria tuhote guikara hamwe tuhote kumenya ati bata witu ni kuhe andu mai na community water project ikorwo irrelevant no matigakorwo ati ni turamaingirira. Undu uria wina bata muno ni kindu gitagwo participation, community participation. Wothe ukite thutha wa thirikari nene kunyitanira hari kuongerera mai maria maranyuo kaunti-ini guku makiheana kigina kia bilioni 48 iria ikuhuthika kwaramia demu ya Fathi, kwenja marima mangi ma mai Roromo na gutambia mai macio matangi-ini maria manyagitio matura-ini ma Limuru, Kuyu, Ndeia, Kabete na Kiamba. Nigetha kuhota ku protect for our future generation. If you don't do that, then there will be no water that gutiko na mai maiganu ma kuhe Kenyans. Thirikari nene rondomwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni hotorete kuhuthira ithima rondomwe na ihumo ciothe cia mai iria iri thiini wa kaunti ino gutigirira aikari othe ni manyotoka mai. Handu-ini ha Inoro TV kuma Roromo Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.